Rĩu ndeto nĩirĩkĩte gũtamba nenda-inĩ ciĩgiĩ Mirugi Dishon atĩ ahotekana gũkorwo nĩarekereirio, na nĩ ndeto itarĩ njĩkĩre mũkonde, no ndeto ici irakorirwo ikĩrekererio nĩ cukuru ya Nairobi kũgerera nenda ciake cia ũkinyanĩria, akĩonania gũkũngũĩra Mirugi Dishon gũkorwo akĩrekererio, na oho gũkiuga atĩ Mirugi Dishon nĩarĩkĩtie kwĩgwatĩra ũhotani, na nĩ ndũmĩrĩri ararekereirie mũthenya wa ira, ndũmĩrĩri ĩrĩa ĩtigĩte Akenya na arũmĩrĩri ake mena mixed reactions, makĩyumĩria na njĩra nene mũno, aingĩ mũno makĩmũkĩrĩra, na oho amwe makĩũria kana nĩma ndeto ici arakorirwo akĩrekereria. Na thutha wa ndũmĩrĩri ĩno yake, andũ nĩmagĩtigĩtwo na ciũria nyingĩ mũno, tondũ cukuru ya Nairobi ararekereirie ndũmĩrĩri ĩno akiuga wow, Ngai wa Mirugi nĩwe ngũtũũrĩra, nĩ wega Ngai, nĩ wega nĩ kũhotanĩra Dishon Mirugi, na arakorwo akĩshare mbica ĩno ya Mirugi Dishon, na agĩkiuga atĩ nĩaracokeria Ngai ngatho nĩ kũhotanĩra Mirugi Dishon, na from there onwards arũmĩrĩri ake mareyumĩria na njĩra nene mũno, gũkorwo makĩingĩra comment section-inĩ yake na gũkorwo makĩmũria kana ena ũma wa ndeto ici akorwo akĩrekereria, no cukuru ya Nairobi ndaigana gũkorwo agĩconfirm kana nĩma Mirugi Dishon nĩarekererio, but instead arathiĩ na mbere na gũkorwo akĩrekereria ndũmĩrĩri ĩngĩ agĩkiuga Mirugi ona mũngĩrumana ũcio nĩ ndungata ya Ngai, ti niĩ ndamũhotanĩra nĩ Ngai. Cukuru ya Nairobi agĩthiĩ ona mbere kuonania nĩ ta Mirugi Dishon arekereirio, but still nĩ unconfirmed, tondũ ndanagĩkorwo agĩconfirm kana gũkorwo akĩrekereria proof ya gũkĩonania Mirugi Dishon nĩarekereirio, na ĩragĩkorwo ĩ ndereti nene mũno, arũmĩrĩri ake magĩtigwo matukanĩirwo, amwe makĩmũria kana ena ũma wa ndeto ici, angĩ magĩkũngũĩra Mirugi Dishon gũkorwo akĩrekererio, na ingĩ makĩonania kwaga gũkenio kwao, na ũmwe wa arĩa marakorirwo makĩyumĩria gũkorwo makĩrespondera cukuru ya Nairobi nĩ PK Karitei, agĩkiuga atĩ maũndũ ta maya mũthuri mũndũ ndahiũhaga kwaria, hoera hitho-inĩ. PK Karitei agĩkĩra cukuru ya Nairobi atĩ ndangĩateng'era gũkorwo akĩrekereria ndũmĩrĩri ta ĩno, but instead angĩathiĩ ona mbere kũhoera hitho-inĩ, tondũ maũndũ ta maya mũndũ ndahiũhaga gũkorwo akĩrekereria kana gũkorwo akĩarĩrĩria. Na arũmĩrĩri aingĩ mũno nĩmanyitanĩire na ũguo PK Karitei arakorirwo akiuga atĩ cukuru ya Nairobi ndangĩakorwo akĩhanyũka kũrekereria ndũmĩrĩri ta ĩno kana ndeto ta ici, tondũ the matter is still under investigation, na it is not confirmed atĩ Mirugi Dishon is out, na koguo for now it remains unclear and unconfirmed kana Mirugi Dishon nĩarekereirio, na oho arũmĩrĩri magakiuga angĩkorwo Mirugi Dishon nĩarekereirio, ndeto icio already nĩingĩtambĩte nenda-inĩ, the news would have already circulated on social media, na koguo hatina ũma kana nĩarekereirio. Na ndũgakĩriganĩrwo gũsubscribe and follow us on Facebook for the latest and more trending Kikuyu celebrity news.